doctor who was suspended be immediately reinstated. Arigitani thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta kuiga mĩro yao thĩ makĩregana na kũrũgamio wĩra kwa aru nao arĩa mathĩnjire mũndũ ũrĩa ũtarĩ we kiumia kĩhĩtũku. The government of Kenya is prepared, willing and able to make those sacrifices. Munini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũrugũria kamĩtĩ ya gũthũrima ũthũkangia wa mĩtitũ gũkũ bũrũri-inĩ. Aruti wĩra mũgwanja kũramata kĩgĩna kĩa mbeũ njĩthĩ kũrũgamio wĩra nĩ bodi magĩkuruhanio na ngukumio ya kĩgĩna kĩu. Ngo ndakinyirire handũ ngĩhika na ngĩtuĩka nĩ ndĩrahũrwo nĩ mũthuri wakwa mũno tondũ nĩ ndĩrateithia andũ maroko mena thĩna tu. Mũndũ rĩngĩ ndamũkomborithie mũgũnda akwa rĩngĩ na thĩna ngoka rĩu ngambĩrĩria ningĩ gũtuĩka nĩ ta ndatuĩka kwambĩrĩria kũmũteithia no ndathomithagia ciana nginya ndĩgũ. Na tũgĩkũngũĩra kiumia kĩa atumia cemania na Miriam Wangeci kuma mwena wa Mwiki gũkũ Nairobi ũrĩa ohete wĩikaro ciana cia ndigwa gwake mũciĩ.